Maya nĩ mamwe ma matigari ma nyũmba cia gũkomwo thukuru-inĩ wa anake wa Gatũngũrũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, nyũmba iria ciaheire hĩndĩ ya mũtino wa mwaki ciumia igĩrĩ thiru na gũtiga aciari magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũrutwo wagurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio, thabarĩ ya ciana ciao ya gũcokereria mathomo ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kũgathĩka mawatho maritũ marĩa arutwo marabatara kũrũmĩrĩra mbere ya macokereirie mathomo. Tunataka kujua ni kwa sababu gani watoto wetu walichoma shule, kwa sababu kama mimi mzazi sioni maana ya mtoto anaweza amka asubuhi na achome shule bila kisababu. Tunajua, tunataka kujua kigezo ni kipi. Then principal on a Monday morning anatuandikia message, tunaipokea saa 4 saa 5. We pay 25,000 without consulting each and every parent. So that is so absurd. Hatuwezi lipa hiyo pesa kwa sababu it's too much. O mũrutwo gũkũ ũrabatara kũrĩha ciringi 25,000 cia gwaka ndomu iria ciaheire werũ na ndagakorwo na thirĩ ona mũnini wa bithi ya tamu ĩno nditigarie tumũrĩte kĩagago gatagatĩ ga aciari arĩa matarona toro makĩona ciana ciao ikĩũrwo nĩ gĩthomo. Tũrĩ na ũritũ nĩ ũrĩa kũhana matũra-inĩ, ũrĩa mawĩra mahana, gũtirĩ mawĩra. Koguo rita kuga atĩ macoke na 25,000 ihinda rĩrĩ, tũtirĩ na ũhoti twĩ ta aciari. Twageria kũmũhe mateta maitũ rĩ, akauga ndangĩenda, atĩ nĩ arĩtie na board, nĩ arĩtie na trustee, kĩrĩa kĩrĩa nginya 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 ministry ya works. Rĩu nginya thaa ici rĩ, tũroria atĩrĩrĩ, damage ĩyo rĩ, nĩ worth that amount that we are tũkũrutithia kũruta ithuĩ ta tũrĩ aciari? Nĩ kumana na kwaga kũiganĩra na mawatho maya, aciari aya momorokĩte na gwĩkinyia thukuru-inĩ makĩenda mamũrĩkwo werũ ciana ciao itige kũrĩrwo nĩ mathomo rĩrĩa mwao merekeire gũikarĩra kĩgeranio gĩa gĩbũrũri gĩa KCSE. Ciana citũ ci mũciĩ, ĩno arĩ wiki ya kerĩ thaa ici mũciĩ itirathoma na metereire kĩgerio. Tũrĩ aciari tũrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno na tũkehoya tu mwarimũ atwĩtĩkĩrie acoke cukuru cihote gũthiĩ na mbere na mathomo. Ukiuliza hawa watoto waligoma kwa sababu ya nini, wanasema ni chakula. Chakula yenyewe sisi kama wazazi wote, hata mpaka wenye walikuwa kwa form 2, form 3 tuligharamkia, tuliongeza 3,000 ndio hao watoto waweze kukula vizuri. Hĩndĩ ya gĩikaro gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ na aciari, aciari morĩtie metĩkĩrie ciana ciao icoke thukuru na thogora mũnini, ũrũgamĩrĩri wayo ũkĩhoya meterere mwerekero wa ministry ya gĩthomo. Wakati shule kama hii imechomeka, kuna mtu amesema hata wao ni engineers. Hata ukileta ukiambiwa wewe engineer uende ufanye your own estimate, eh? Hazikubaliki anywhere, haziwezi kubalika kwa sababu hata insurance ikienda kulipa italipa through this report, not your report. Aciari kuma thukuru-inĩ ũmorĩtie thirikari kũmethera kĩhonia kĩa ũrĩa ciana ciao igũcoka thukuru matekũhinyĩrĩrio. Kuma thukuru-inĩ wa anake wa Gatũngũrũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.